Kiri Biroiro, Kia Jahi, Mutaburo kwa Nyagarwa. Orerorera Kameme TV. Tha imwe cia hwaini cihandite wega na nĩ tarĩki 19 mweri wa gatandatu mwaka wa 2026 wagĩtindia ate mwĩroreri wa Kameme TV nĩ ihinda rĩa gũkũmenyithia ũrĩa bũrũri wa tinda twamũkĩre mamwe ma marĩa tũgũthagathageire. Mamwe ma maria tũgũthagathageire mohoro matũra-inĩ. I hear some people, the other day I saw some people there saying, oh, we want to shut down the country. We will defend the right of everybody. President William Ruto kũruta mũkana kũrĩ mũndũ wothe ũkwagarara watho kana kĩhoto kĩa mũndũ hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya kũririkana mbeũ njĩthĩ arĩa makuire mwaka wa 2024 mĩrũrũngano-inĩ ya kũregana na watho wa kĩgĩna. Nimepigwa risasi mkono wa kulia. Sisi tukajaribu kuwazuia, risasi ndio nikapigwa kwa mguu. Na wengine wote tumepigwa risasi watu 5. Andũ atatũ gũtigwo makĩhonia nguraro cia rithathi thutha wa kũrathwo kũrũmĩrĩra nditimũrano ĩrĩa yumĩririe thukuru-inĩ wa thekondarĩ wa Umoja kũrĩa Soi North thutha wa mũmbunge Alfred Mutai kũingĩrĩra igongona rĩa Governor Susan Kĩhĩka rĩa kũhũra njeki ikundi cia atumia na mbeũ njĩthĩ. Ngwatanĩro ya atongoria a makanitha gũkũmithia wongerereku wa ũhũthĩri wa nyanake gũthararia mĩcemanio ya mũingĩ makĩũria mũnene wa borithi Douglas Kanja gũthuthuria na gũikia ngono andũ arĩa mararũgamĩrĩra nyanake ici kĩmbeca. Macio no matemo riboti icio cigũkorwo cigĩgũkinyĩra na njĩra ĩgwete kuma rĩu nginya tũrĩrĩkia mohoro matũra-inĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri, tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na Wangui wa Mwangi arĩ mũthathaũri na njĩra ya ciĩko. President William Ruto rĩu nĩ arutĩte mũkana kũrĩ mbeũ njĩthĩ arĩa marĩ na mũbango wa kũrũrũngana makĩririkana njũragano cia tarĩki 25 mweri wa gatandatũ, akĩmoria gwĩthemana na gũgathũkangia indo kana gũkanarehe ngahĩha. Ona gũtuĩka Ruto ndanagiria mbeũ njĩthĩ gũgatabania mũrũrũngano, nĩ ateterithĩtie atĩ mĩrũrũngano ĩtarĩ thayũ ya gũthararia mathomo na ũruti wa wĩra harĩ maabitha thirikari na mũingĩ wothe. That must be accompanied by enhanced domestic revenue generation and mobilization. Hĩndĩ ya kĩgomano gĩa kĩbũrũri gĩa kũnyabara ũruti wa wĩra harĩ maabitha thirikari bũrũri-inĩ, nĩkuo President William Ruto arutĩte mũkana makĩria kumana na matanya magũtabanio kwa mĩrũrũngano ya kũririkana ikuũ cia mbeũ njĩthĩ ya Gen Z kiumia gĩũkĩte. Ruto ũrĩa ũkoretwo akĩregana na ũhoro wa atĩ kĩhoto kĩa mbeũ njĩthĩ nĩ kĩahotomirio mĩrũrũngano-inĩ ĩno, atarĩria atĩ mũbango wa mĩrũrũngano ĩtarĩ thayũ wa ya gũcũngĩrĩria kũhotoma kwa maũndũ matiganĩte kwa mũhiano gĩthomo na motungata mangĩ ma thirikari. And I'm telling us as a people, let us work together. We must protect our country. We must focus on our development. And we must never allow things that take Kenya backwards.
ona gutuika president anagiria mirurungano ino gukana tabanio we nie hitite karotho wa thirikari ndegetikiria ngahiha gukana korwo mirurungano-ini no na ati indo cia Kenya nikagitirwo yurage kiaga. I hear some people, the other day I saw some people there saying, oh, we want to shut down the country. Or we want, we will defend the right of everybody because we are a country that believes viciously in order. We are a civilized nation. We are an organized society. We believe in the rule of law. We protect everybody's right. President yakuranite ati ona mabũrũri mangĩ nĩ marutĩte mũkana kũrĩ raia ao makĩria bũrũri wa Amerika rĩu akiuga ti ihinda rĩa mĩrũrũngano ĩndĩ nĩ ihinda rĩa gũkinyĩrana na mabũrũri mangĩ makĩria harĩ ũthii wa na mbere. It is right for every citizen who has an issue to petition or to protest, and we must protect their right to do so. We must also protect the right of our children to go to school and learn, and our farmers to go to the farms and produce food so that we don't sleep hungry. And the business people, we must protect them to go to work, to do business. We must protect every worker to go to work so that we can raise our productivity. So we must protect the right of everybody so that we have a functioning, civilized, orderly, democratic, constitutional nation. Have we as Kenyans made peace with laziness? Have we as Kenyans made peace with low productivity? Have we as Kenyans been rewarding non-performers? Hadi ni Kameme TV leto lako ni Bataru wa Mwangi. Tugithie na mbere ni ati andu atatu marahonia nguraro cia rithathi thutha wao kurathwo kurumirira nditimurano iria iyumiririe thukuru-ini wa thekondarĩ wa Umoja mwena wa Kuresoi North county-ini ya Naikuru hindi ya igongona ria kuhura atumia na mbeũ njĩthĩ njeki. Kurerikana atatu aya aria ni Job Kiprono, Mohamed Ali na Isaac Cheriot marathirwo hindi iria arumiriri a mũmbunge wa Kuresoi North Alfred Mutai mang'ethanĩire na arumiriri a gavana wa Naikuru Susan Kihika uria ugutongoragia igongona riri. Igongona ria kuhura atumia na mbeũ njĩthĩ njeki thukuru-ini wa secondary wa Umoja Kuresoi North county-ini ya Naikuru na riria rikuharĩrĩirio ni gavana wa county ya Naikuru Susan Kihika ni rithararire na gutiga andu atatu makihonia nguraro cia rithathi. Kurerikana ngahiha ici ituthukire thutha wa mũmbunge wa Kuresoi North Alfred Mutai wikinye igongona-ini riri na haha niho arumiriri ake na a gavana Kihika mang'ethanĩire. Kukakaa kidogo tukasikia vurugu zikitoka pale barabara. Kwa sababu mimi ni kiongozi wa vijana hapa Kuresoi North, mimi ni opinion leader. Mimi nikasema wacha niende niangalia ni nini naendelea. Kufika pale ni Mutai na kunsi wake ambao wamekuja barabara, walikuwa na panga, walikuwa na wale wenye walikuwa na bunduki, walikuwa karibu watu 10. Nimepigwa risasi mkono wa kulia. Nimepigwa risasi na mjumbe wa Kuresoi North Alfred Mutai. Siwezi nikaelezea sana juu hakuna makosa tumefanya huko. Hiyo jamaa alikuwa anakuja tu furuga. Fujo. Alikuwa anakuja fujo. Na ile fujo alikuwa naye ili akumaliza watu. Makeria marĩ thibitarĩ-inĩ wa Molo level 4 thutha wa kũrigitwo. Atatu aya nĩ matarĩirie ũrĩa mũmbunge ũyũ aingĩrire mũcemanio-inĩ na arangĩri ake hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiaga na mbere gũtarĩ na wagagu o wothe, na haha nĩho arũmĩrĩri a gavana mareganire na igeria rĩa mũmbunge ũyũ rĩa gũthararia mũcemanio ũyũ. Leo asubuhi nilikuwa mkutano ya gavana, nikiwa one of the protocols wenye alikuwa anapanga watu kwa mkutano. Ikafika mwendo wa saa 3 hivi area MP Mutai akakuja huko akiwa wameandamana na vijana. Hawakutaka kufuata ratiba ambazo zilikuwa zinafuatwa huko. Wakaingia na fujo, wengine walikuwa na mawe. Mheshimiwa mwenyewe alikuwa amebeba bastola kwa mkono.
So tulipoongea nao hasa wakakaidi zile maneno tulikuwa tunasema na wakaanza fujo hivyo, wakataa kuingia mkutano ya gavana. Ndio sisi tukajaribu kuwasuia, risasi ndio nikapigwa kwa mguu. Na wengine wote tumepigwa risasi watu 5. Na wengine karibu 7 ndio walikuwa wamepigwa mawe ya kichwa. Juu watu wenye walikuwa wanatembea na area MP walikuwa na kila aina ya silaha. So vile sisi tulikuwa tunakuja kuleta hospitali, tuliwaacha wakienda round 2. Mimi nilikuwa nipigwe risasi ya pili, nikapata bahati ilikuwa imeisha. Then wakanipiga mateke hivyo na wakaninyang'anya simu na wakaenda. Mwena-inĩ wake gavana Kĩhĩka nĩ akũmithĩtie gĩko gĩkĩ, akiuga matigwĩtĩkĩra atongoria gũthararia mĩcemanio ya mũingĩ, gũkũ ningĩ akĩũria aikari a Kuresoi gũthingata thayũ. Igũrũ rĩa ũguo atongoria kuma mwena ũyũ nĩ makũmithĩtio gĩko gĩkĩ, makĩenda ũthuthuria wa naihenya ũtabanio na arĩa makũnyitĩkana na mahĩtia matacũkĩrio makinya ma kĩwatho. Hamwe na ũguo atongoria aya nĩ morĩtie mũnene wa borithi Douglas Kanja atigĩrĩre arangĩri a mũmbunge ũyũ nĩ matunywo mĩcinga, kuona kũrerĩkana nĩo marathire anake aya. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Nyagũthiĩ wa Wambũgũ. Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja nĩ akũmithĩtie ũrĩa ũrarĩ minister wa mĩbango kaunti-inĩ ĩno ya Nairobi Patrick Analo kũrũmĩrĩra gũikio ngono gwake arĩ na makĩria ma ciringi mirioni 65 mbeca baribari gwake mũciĩ, akiuga egũkua mũtharaba wake arĩ mũndũ kĩũmbe, kuona gũtirĩ na njĩra ya gũtarĩria ũrĩa arĩ na kĩgĩna ta kĩu kana kĩgĩna kĩa mũigana ũcio. Sakaja ũrĩa uma mbere ya kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ gũthũrima ũhũthĩri wa kĩgĩna kĩa mũingĩ CPAC athing'ĩrĩirio gũtarĩria kĩrĩa kĩngĩcũngĩrĩria abitha wa kaunti gũkorwo na kĩgĩna ta kĩu kĩa mbeca baribari, ona thengia wake kwĩra kamĩtĩ ĩno mĩhang'o ya kaunti ĩratabanio na njĩra cia kĩrĩu. Gwaitĩna rĩa mbere gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja nĩ ikĩtie mwario wake kũrũmĩrĩra gũikio ngono kwa ũmwe wa abitha nene thirikari-inĩ yake arĩ na mũigana wa ciringi mirioni 65 mbeca baribari gwake mũciĩ, kũrĩa akũmithĩtie abitha ũcio ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa mĩbango ya kaunti Patrick Analo, akiuga gũkua mũtharaba wake arĩ wika, kuona gũtirĩ na njĩra ya gũtarĩria kũrĩa arutĩte kĩgĩna kĩu, kuona ti gĩa kaunti. It is not revenue he was found with. I don't think it's being investigated. But in Nairobi, first, we don't condone that. And I condemned it completely. I suspended the officer immediately. We've seen cases of people being found with money from national government, from other counties before, whether it was bribes collected from people, etc. It is wrong. And we must do everything we can do to tighten systems to prevent that. Sakaja ũrĩa gwĩkinyĩtie mbere ya kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ ũhũthĩri wa kĩgĩna kĩa mũingĩ CPAC gũtarĩria mathabu ma kaunti ma mwaka wa 2024-2025 athing'ĩrĩirio gũtarĩria gĩtũmi kĩa abitha wa thirikari yake gũkorwo na mũigana wa kĩgĩna ta gĩkĩ nĩ maseneta a kamĩtĩ ĩno, makĩria thutha wake kũhinyĩrĩria atĩ mĩhang'o yothe ya ũngania wa kĩgĩna ya kaunti ĩkoragwo ĩrĩ kũhĩtũkĩra mĩtambo ya kĩrĩu. You have talking about non-collection through cash. So my concern, if you find a senior official and you have said we are moving to cashless, then some of us doubt, considering finding 65 million with one person is very, very dangerous. That should be an indicator there is a big leakage in terms of collecting of rates or revenue and the like. So you really need to, you can't blame the media. Of course, certainly there is a problem within your own administration. That there is that window of somebody working with 65 million shillings is an indicator that there is a problem. As I said, even in that in my statement, there's a space for personal culpability. You know, I saw the media, my friends here, trying to now run with it, saying Sakaja's officer found. Like, surely, how do I know what you have in a bucket in your house? Igũrũ rĩa mũthũrĩmi wa mathabu ma thirikari nĩ ahithũrĩtie atĩ Nairobi ĩkoretwo ĩkĩrĩha mũigana wa ciringi mirioni 540 mwaka kũrĩ mũtambo wa kũngania kĩgĩna wa Nairobi Pay. Ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ ũgwati harĩ kĩgĩna kĩa mũingĩ kuona kaunti kũhũthĩra mũigana wa ciringi bilioni 5.7 mbeca cia mũingĩ kũrũgamĩrĩra mũtambo ũyũ. Audit review confirmed that Nairobi Pay is already owned by the county, raising concern over the justification for outsourcing its hosting and management function. You can look at we're spending 540 million, but you can also look at they're bringing 13.8 billion.
It has been efficient. It has raised more revenue than any other system before. And so the G2G framework for us works very well. Iguru rĩo nĩ kũhithũkĩtie atĩ kambuni ĩno yakoretwo ĩkĩũngania kĩgĩna gĩa kaunti kwa ihinda rĩa mĩaka ĩrĩ ona mbere ya mekiranĩire ngirimiti na kaunti kĩwatho, ũndũ ũrĩa waya gũkorwo ũcũngĩrĩirie mũingĩ wa Nairobi kũrwo nĩ makĩria ma ciringi milioni 800 mũtambo-inĩ ũyũ. How are we getting commercial rates from a system that we developed with our taxpayer money? Because if it's government that developed this, it is our money. We would expect then that they would be doing at least half of what the commercial vendors are doing. So what is the cost benefit for the people of Nairobi really? Acquisition means acquisition. I mean, it's you own it. But now you're saying you don't own it. The total estimated cost payable to the service provider amounts to Kenya shillings 2.7 billion. No evidence was provided of cost-benefit analysis. Kumana na kamiti ĩno ya CPAC yendekithĩtie gũtabania ũthũrĩmi wa mwanya wĩgiĩ ngirimiti gatagatĩ ga kaunti na mũtambo ũyũ wa Nairobi nĩguo gũkũrana nũ mwene mũtambo ũyũ nĩ mũigana wa kĩgĩna kĩrĩkũ kĩa mũingĩ ũhũthĩkĩte kũrĩhĩra mũtambo ũyũ na makĩria gũkũrana kana watho nĩ warũmĩrĩirwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire harĩ gũkinyanĩria ngirimiti ĩno. If we went to these people's houses, Governor, we can raise campaign money. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya. Nĩ ihinda rĩega rĩa kwamba gũikĩrio ro hanini nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria thĩinĩ wa gĩcunjĩ kana ikereka rĩa kerĩ rĩa mohoro matũra-inĩ, ndũgathengie mũtambo. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Kwenye Star Times, Bei Chini, Burudani Juu. Enjoy kids entertainment, the best football, Hollywood movies, gripping dramas, and so much more at fantastic prices. Buy the aerial decoder at only 1,399 shillings and the dish decoder at only 2,499 shillings. Say yes to unmissable entertainment. Recharge your monthly subscription today and get upgraded to the next higher bouquet for 1 full month. And enjoy Teen Titans, Ben 10, and Pokemon Hunters on Cartoon Network. Gangs of Manila on ST Novella and Come Back to Me on Novella E+. TNA Wrestling and Blockbuster Hollywood movies on TNT. Download the Star Times On app to enjoy unlimited entertainment on the go. Star Times. Enjoy digital life. Hii nĩ ũkoretwo na mathĩna ma mwĩrĩ harĩ mĩrimũ ĩtiganĩte, mũrimũ ta diabetes, high blood pressure, arthritis, low libido nĩguo kwaga hinya wa ũndũrũme ũrĩa ũthondekagwo kwa Mukeo Nutritional Herbal Clinic kwa ihinda rĩa thikũ 3 ũgathira kaimana, mũrimũ wa infertility nĩguo kwaga ciana harĩ athuri na atumia ndũkamake. Nyitanagĩra na mũtaaramu J Bro wa Mukeo Nutritional Herbal Clinic o muthenya wa kiumia ikihanda thaa 4 cia ũtukũ. Nĩ akũheaga kanya ukahũra thimo mũkaranĩria ukamũtarĩria thĩna waku nake agakũhe kĩhonia. Nĩ ndagĩtarĩ J Bro wa Mukeo Nutritional Herbal Clinic. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Tuthie na mbere na gũkũmenyithia ũrĩa bũrũri ũhana. Kĩama kĩa aruti wĩra a university UASU rĩu kĩrenda ũrũgamĩrĩri wa university ya Moi kũrĩha mathirĩ mothe ma aruti wĩra marĩa makoretwo magĩcokanĩrĩria kumana na mathĩna ma kĩmbeca. Kũringana na mwandĩki mũnene wa kĩama gĩkĩ Constantine Wesonga, thirikari ĩrekereirie kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi bilioni 6 kũrĩ university ĩno, akiuga aruti wĩra kana mabataro ma aruti wĩra nĩ mabatie nĩ kũhingio ta ũrĩa ngirimiti yao ya ũruti wa wĩra yathĩrĩire. Mathĩna ma kĩmbeca university-inĩ ya Moi maya gũkorwo makĩnyihanyiha na o nĩ thutha wa thirikari kũrekereria mũigana wa ciringi bilioni 6 kũrĩ university ĩno. Riboti ĩrĩa ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ kĩama kĩa arutani a university UASU.
I've talked with the Vice Chancellor of Moi University through phone, and he has confirmed to me that money is in Moi University. Therefore, we want to demand that Moi University Council pays the money to what it was intended for. Kiama giki ona kuhanura uguo kiugite mbere ya mahuthiro o mothe mbeca ici ibatie kwamba kuriha mathire mothe kuri arutani na aruti wira a university ino ta uria ngirimiti yao ya gucokereria wira-ini mwaka wa 2024 yaiguithanirie. This agreement shall be binding on Moi University Council as well as on WASU and its Moi University chapter and shall take effect immediately. Huu mkataba ulitiwa sahihi tarehe 30 Novemba mwaka 2024. Sasa ni miaka miwili. There is 500 million that was to be released by the end of January, and it was released. And Moi University Council used that 500 million to pay salary. Now that they have the money, they should now recoup the money from this 6.6 billion to pay 500 million to the intended purposes. Hamwe na mbeca ingĩ iria kiama gĩkĩ kĩrathingata gũkorwo ikĩrĩhwo kũrĩ aruti a wĩra nĩ ciringi birioni 1.2 iria ikoretwo igĩcokanĩrĩria ta thirĩ wa ngirimiti yao ya uruti wa wĩra ya mwaka wa 2017-2021. Moi University had been underpaying internally. Instead of paying 2017-2021 rates, they were paying 2013-2017 rates, which accumulated to 1.2 billion. And we agreed in the return to work formula that the 1.2 billion was supposed to be factored in the 2025-2026 financial year. Now that they have money, they should get this 1.2 billion from the 6 billion and pay. Kuringana na kiama kia UWASU, arutani makoretwo makirĩrĩirie kwa ihinda iraya na uguo mabatie kũrĩhwo mbeca ici hatarĩ ngucanio o yothe kwaga ũguo macoke mĩrũrũngano-inĩ. We don't want when students come back in September to have industrial action. Can all these things be settled before students resume in September? Na tunataka malipo hayo yafanyike bila kuchelewa. Pesa zipo na zilipwe kwa wafanyakazi wa chuo kikuu cha Moi ili kuwe na utulivu. Lakini kama wanataka sarakasi zote zile, mwezi wa 9 tutaingia katika sarakasi hizo. Handũ-inĩ ha Kameme TV getagwo Ngina wa Wadĩrwa. Gũkoretwo na ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri taũni-inĩ ya Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga o ũndũ ũmwe na kwĩyũmba kwa ikundi cia nyanake ta gĩkundi kĩa Wĩcame iria ikoretwo igĩthararia thayũ wa mũingĩ, na nĩguo kũhukia ciĩko ici kamĩtĩ ya ũgitĩri kuma mwena wa Gĩcũgũ na Mwea nĩ matabanĩtie mũcemanio hamwe na mũingĩ nĩguo gwetha kĩhonia gĩa thĩna ũyũ, onjoria magĩteta ũrĩa makoretwo magĩtigwo magĩtio mbeca nĩ nyanake ici. Mwena wa Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩkuo kamĩtĩ ya ũgitĩri kuma Gĩcũgũ na Mwea magĩte na mũcemanio na aikari nĩguo kwarĩra mĩtaratara ya kũhukia ciĩko cia wĩkinaĩ rĩrĩ gũkoretwo na ciĩko cia gũkua ũgitĩri. Aikari magĩkaya kuma na gĩkundi gĩkĩre mũkana kĩa Wĩcame kĩrĩa maugĩte ikoretwo gĩtabania ciĩko cia wĩkinaĩ. Kuna vijana walikuwa wanatoka Gĩcũgũ, mmoja alikuwa anaitwa Yakusa anatoka Gĩcũgũ hapa Kabari. Yeye ndiye alikuwa anakuja kuorganize vijana wetu hapa wafanye uharibu. Na kuna mwingine anaitwa Siponge, tena ni wa Gĩcũgũ. Kuna mwingine anaitwa Mexi, CVC. Nasema ukweli hao ni urongo. Yes. Hao wanatoka Gĩcũgũ. Lakini Siponge amekamatwa.
onjoria mwena wa thoko magĩteta ikundi cia nyanake iria ikoretwo ikĩyũmba na kũmakora thoko-inĩ mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ magĩtio mbeca o mũthenya. Aikari maugĩte atĩ ciĩko ici mathaa-inĩ ma ũtukũ iratabanio nĩ nyanake irĩ na nduthi, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩthũkia rĩtwa rĩa aruti wĩra sekta-inĩ ĩno. Ninauza mahindi mbichi huku sokoni na kuna vijana jioni saa 2 saa 1 wanaingia huko. Wanakuwa na mambo makubwa sana, wanasumbua watu, wanaiba watu, wanatukanana na wanapigana huko. Na wizi imesidi sana ya chuma, ningetaka kusema hivyo. Juu tumeibiwa sana. Saidi yetu tumeibiwa sana. Hata kuna mtu alibeba dipu yangu ya gari. Juu walibeba watu wangapi? Kuna mbonda zile ziko kwa chama na tuna mbonda zingine zinakuaga private za personal na kuna bonda zingine za wale watu magaidi. Kennedy Ochora niwe OCS wa ceni ya borithi ya Kutus mjini agĩũkĩra aikari akiuga nĩo makoretwo makĩithĩra ekinayaya kuona nĩ mamoĩ ĩndĩ matikoretwo makĩheana ndũmĩrĩri kũrĩ maabitha a borithi. Ochora akiuga ũgitĩri wa mũingĩ na itemi rĩa mũndũ wothe na no nginya aikari metĩkĩre kũnyitanĩra na maabitha a borithi kũhukia ciĩko ici. Wale watoto wanaiba hapa ni watoto wenyu. Na hakuna ile siku mtu amekuja kwa hiyo ofisi kuniletea hata kusema hii mtoto yangu ni mwizi. Mimi nang'ang'ana tu peke yangu na wale wa my in charge angalau na my chiefs angalau nijue mwizi ni nani. So naomba nyinyi murudi nyumbani. Ujue mtoto yako anaingia kwako saa ngapi. Na mtoto yako anafanya kazi gani? Anini ya County Commissioner Kamaunga kuma mwena wa Gĩcũgũ na Mũruname Fred Ayeko. Riboti yo nego kinyira na njira njithiranu mohoro-inĩ maitũ ma thaa 3 cia ũtukũ thĩinĩ wa mũtamburũko wa mohoro tondu rĩu ndĩenda kwamba gũkũnja kana kwamba gwĩkĩra gaturumo mohoro marĩa tũgũkũharĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ. Tũgũcemania handa thaa 3 thĩinĩ wa mũtamburũko wa mohoro. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri, tuma na Wangũi wa Mwangi arĩ mũthathaũri na njĩra ciĩko gĩa na wĩroreri mwega. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Kuma rũcinĩ tene Akenya marokaga kũroka mawĩra-inĩ mao o rĩrĩa maratete nyina, o mũndũ akĩhoga kwĩmathĩra umithio wake wa o mũthenya. O ta andũ arĩa angĩ, John Kimani arokaga kũrĩmia na ngari ĩno yake ya ũkui wa mũingĩ mwena wa Eastern Bypass kaunti-inĩ ya Kiambu. No ũndũ wa mwanya nĩ atĩ o kahora nĩ athiĩte acenjetie mũrutĩre wake wa wĩra, akĩeherera ũhũthĩri wa dithũrũ na betũrũ harĩ ngari yake na kũhĩmbĩria ũhũthĩri wa gas. Wagera bypass na Ruiru na Thika na ngari yakwa ĩhũthagĩra gas na nĩyo ngũkĩte kũnyua, na gas nĩ kĩndũ kĩega mũno tondũ gas ĩnyuaga nduthi ya maguta. Ngari ĩgĩtũmĩra ciringi 4,000 mũthenya, gas ĩtũmagĩra 2,000, ĩgĩtũmĩra 4,000 cia maguta ĩtũmagĩra 2,000. Taũni kuma rĩrĩa ndekĩrire gas mwaka ũmwe na nuthu mũthiru ndĩ ngari-inĩ ya matatũ, nĩ njĩkĩte maũndũ manene kũrĩ marĩa ndekĩte rĩrĩa ya maguta. Nĩ njakĩte kanyũmba onakorwo ti karĩku, nĩ ngũrĩte handũ tondũ ndĩrona mbeca kuma 2,000 na mbia gũthiĩ igũrũ, koguo no ngĩhũthĩra 1,000 ũige 1,000 ũrĩona mbeca. Kimani agatarĩria ũrĩa ekorire haha, akĩoya ikinya rĩa gũcenjia kumana na moritũ marĩa agereirio nĩ thogora wa maguta, rĩu akĩhĩta karothwa ndangĩgeria gũcokereria thabarĩ-inĩ ya maguta. Auto gas ndamĩmenyire through ngari ya harĩa haitũ ha Raceva, tũgathiĩ gekĩra ngari maguta, ngona hwainĩ ndirĩ na mbeca. Ndereba ũcio akanjĩra mbeca iria nacio, ngamũrĩka ũhũthagĩra kĩkaĩ tũnyua maguta kũrĩa tũnyua, akĩmũrĩa inyuĩ mũtũraga toro. Agĩthiĩ ngĩrora ngĩona ngari yake ĩna kamũtũngi, na niĩ nditiamenyaga nĩ gatũ. Gũthiĩ kũrora kamũtũngi ngĩmũria nĩ gake, akĩnjĩra ĩyo nĩ gas, niĩ ona ndeciria nĩ kũgũrwo gwa spare. Akĩnjĩra nĩ gas na nĩkĩo ona ngĩona mbeca na nĩkĩo hũthagĩra gas. Ndathiĩ nĩ anjĩrĩire gũkũ na ngĩũka na ngĩkĩrĩrwo gas, na kuma hĩndĩ ĩyo njĩkĩrĩte ngari 3 na ĩno nĩ ya kana ndĩrekĩrire iria ndũgamagĩrĩra na ciothe ciĩ sawa. Ũmũthĩ ingĩrwo atĩ ndware ngari ya betũrũ, kaba wĩra ũcio ĩkare, kaba ngake na mahiga okorwo nĩ ngũhota, ona tuĩka
kabaga na maiga tondu petro gutie wira wake ko kiruta ni wira wa toho uraruta na ona irongerwo utuko na muthenya ndingiguteithia. Ceceni-inĩ ya gwĩkĩra mĩtambo ya gas ya Autogas mwena wa Githurai 44 gũkũ Nairobi, tũgacemania na Kerema Kishanto, ũrĩa nĩwe abithaa mũnene wa wĩkĩri wa mĩtambo ĩno gũkũ, agĩtarĩria ũrĩa mũtaratara ũyũ ũkinyanagĩrio na ũhũthũ. Autogas ndio tulianzisha hii business. Sisi ndio pioneer hii business, sisi ndio tulianzisha, and this is a company. We don't go shortcut, we go the process. Na ukiwa na shida, tukikonvertia gari kwa leo, tunakupatia warranty ya miaka 2. Ikikuletea shida katikati ya hiyo miaka 2, sisi wenyewe tunabadilisha bila wewe kulipa hata shilingi. Tuko na karibu gari 15,000 tumeconvert Nairobi County. Gari zote za EFI tunaweka zote, za petrol, za diesel tunaweka zote. Tanamba gwikira gari gas ni twamba kurora gari na njira nyingi, tondu gari ni kwi gari ciukaga na mathina tofauti na kwi mathina tutangikira gari gasi namo twamba kumika kindu twitaga diagnosing. Moguni ma ũhũthĩri wa gas namo nĩ kĩondorita, rĩu Akenya makĩũrio kwa ũthikĩrĩria maũndũ matarĩ na ũma o wothe makĩria megiĩ gũkinyanĩrio kwa ũgitĩri ngari-inĩ iria ihũthagĩra gas. Kwĩna ngari twĩkĩrĩte cia quick shuttle, ngari ya kuma ĩgathiĩ nginya Kitale na ĩgacoka. Mũndũ ũcio nĩ atwĩraga athiĩ anyua gas gũkũ Nairobi, athiĩ Kitale agĩcoka nyako amĩkĩte faida ya kuma 7,000. Gas ĩno twĩkĩraga nĩ ĩrĩ safety, tondũ nĩ kũrĩ valve tũkoragwo nacio cikoragwo within the system, atĩ ngari ĩyo in case ĩngĩthiĩ one mũtino nĩ kũhinga hingaga gas ndĩngĩendelea kuma. Koguo nĩ tũkoragwo tũgitĩrĩte gas na njĩra nyingĩ. Gesi tunajua haina carbon, inaosha engine, so inasafisha ile engine yako. Hata ukitumia gesi peke yake bila kutumia mafuta, ukiangalia ile mafuta oil yako ya gari, utaangalia utaona haijachafuka kwa sababu no carbon deposition in the engine cylinder. Kuona thĩ yothe ĩkoretwo thabarĩ-inĩ ya gũthaitĩra marĩa